nĩguo maũndũ mekũhanaga mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Ateng'eri aya ona thengia ya amwe ao kũihũrĩrĩrwo nĩ mĩnoga ya ihinda matinahota kũhitha gĩkeno kĩao rĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako ĩtongoririe nyũmba ciao kũmanyita ũgeni na mũciĩ thutha wa thabarĩ ya Doha. Bũrũri ũramathire ngoga 11, ithano irĩ cia thahabu, igĩrĩ cia silver na inya cia bronze. Na aya nĩ amwe a njamba iria iratonire kũiyũkia ngoga cia thahabu mahenya-inĩ ma thĩ bũrũri-inĩ wa Qatar. Furahia kuwa world champion. Nilikuwa na silver 2017 na nimejitahidi sana na jana nilipata gold. Season yangu imekuwa mrefu, winning a world cross, defending your title, hiyo ndio ilikuwa kitu ya maana hii season kwangu. Nilikuwa na pressure mingi kwa sababu kila mmoja alikuwa ana expect hiyo medal yangu. Na kuona mwaka wa mahenya thĩinĩ wa thĩ nĩ wakinya mũthia, amwe a ateng'eri aya magatũmenyithia ũrĩa megũkorwo magĩka thutha ũyũ. Kazi yangu sasa ni kwenda kutafuta title ya Olympic kwa sababu saa hii niko na title ya World Championship, niko na title ya World Record. Title nimekosa peke yake ni Olympics. My focus now is to go to off season and then I come back to prepare for Olympic Games next year. Kũrĩ ateng'eri aingĩ rĩu maitho mothe mamũrĩkĩte Tokyo Olympics mwaka ũkĩte, marĩ na ũma wa atĩ nĩ magakorwo makĩmatha ngoga makĩria. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa JKIA kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.